expenses ile ikoraga family niguo ile ngita utoranagia ati mundu mwiri ukarutwo US ukarehwo guku garama ya maundu macio hima ne maundu goro wigi kuga atiriri niguo tugitire maria maturigiciri andu makamundio kana andu matumire asset hena bata culture ni very important kira gituma andu mareho kuma America mwiri ureho kuma ku ni undu wa kindu twitaga culture mitugo na mitugo ni andu koguo andu aya andu aitu mugikuyu tena ndu ona miri ni ate ya gweka rio ni hiti kwenda mundu atego one kai hakuhe gutuikana acoka kero ni witu na ngai tugicoka tukiona reke twenjage irima leu mwaki ni uthiete guki 1950s ito muthenyongi tutambie kuthikando marima ni 1950s tondu riu ku mbere ri ndu gwakire ithaka ona ndu ona andu magithiaga fatana ku cio moyo ku igaga ati muharwo no thingataga githaka riu koguo maundu maya ni maundu ne changes iria iroka na no le turathie tugituikite athungu the world is converging kana thi nirathie ikanyitana no ni ndikiugaga ni we no chino njikirwo irima haria mugunda wakwa no ende kumudio me honestly dige maidi kumudio although that's a conversation dikadikiru but other than cost ri tiga garama ya mathikori hari ifuku riandikitwo ni an economist rikari uhoro wa dead capital tondu ndirito the minute wathika mundu mugunda-ini ri the minute ndagitari Moses yathikwo mugunda-ini wake ri thogora wa mugunda ucio cokaga thi muno muno uhoro wa kaburi thogora wa mugunda ucio cokaga thi muno value ya mugunda ucio ni cokaga thi muno no gakorwo ni maundu maingi ma gukuria uchumi utangikana mugunda ucio tondu wa mbere nduriendia mugunda ucio no ngendia ukoragwo na maundu maritaritu makiaragiririo na magongona na kinaki korania na ngomi on deto niyo riu hau niho actually the main thing tondu the minute twathika mundu mugunda-ini value ya mugunda ucio ni thukaga muno na nikio hari economist maugaga Africa is full of dead capital tondu capital iho but it is dead ni undu cio ri ni tiga other than gugicinwo kana medical asset ri tadu no gwire uria tureka Laikipia ri ni kuhakikisha tufuri ni twacokaniririo handu hamwe na beni uwe thirikari nyingi ni ire handu hasetetwo aside for kafuri exactly so kone ni thuothe ni tuthikwo haria haseteirwo tufuri ri nigetha tweherere migunda itu nigetha thie na mbere gutwika productive na gu contribute kuri economy ya wewe tukona thina wa kumudia tere hau ndagitari we no ende gwikirwo gichinga kana kurarwo na acid akengori atiriri matura-ini andu ni makaite muno ni kiundu kiu tukumudio guku thi na twakinya icua-ini tumudio ringi my friend on a lighter note but kiria ngiuga ni atiriri ndwe wari US miaka mingi na ni nyonete the two aspect ya guthikwo even my dad guku na ni nyonete andu gucinwo US we have to be very careful tukiaka chena ya gucina andu not blindly doing so gitomi andu aya makua ni maratiga andu na ni tuwe unduire witu ni twagirwo ni gukorwo na closure gitumi kiria gituma wone tukigia na mathiko ni undu wa kugia closure ati ng'ania ni aronirwo ni arakuire ni arathikirwo na family ga conclude mathiko ni maathira. Now the problem is na ungimira ni ukuona na andu aingi makuire hindi ya covid hindi ira gutari gucakaya kana ki ni mundu akua gokaga ikio andu acio matigitwo na maruru maingi muno magikuo they don't believe mundu ao ni akuire so psychologically twathie through gucinwo then tukorwo na memorial service tukorwo na grieving period tutige gukorwo tukiondo ucio rightly tondu ni mugukorwo na andu aingi muno guku mena mirimo ya meciria na family kurwa tondu kiundu kiu gitia conclude uhoro ni wegie kurusha wendo ngemundio gicino gogo the my friend na njoke gicino kuri urura kejino goni ina ki
maita yauga niĩ baba oigire gwake ndekwenda kuona mbĩrĩra na nĩtwamuthikire nĩtwathikire cũcũ onani ndathikwo gũtirĩ ihiga koguo idea ya kuga mũgũnda nĩ ũkũgwa apana no nĩ he kwendwo ũcio akĩrĩ thumu no nĩ ũkenda ũcoke ũrĩmwo ĩni tarĩu ndĩkĩrĩmĩte harĩa cũcũ athikirwo ndĩkĩrĩmĩte harĩa baba athikirwo ndĩkĩrĩmĩte harĩa maitũ athikirwo maũndũ ma gwaka kaburi na mahiga macio nĩmo mangĩthũkia value ona nomo matũmaga ũmenye korwo guka wa guka ũrĩa ũcoretwo harĩa Turukana harĩa Turukana oimire korwo ndathikirwo mahĩndĩ macio makĩenjwo nĩ ariki nĩ mangĩonekire history ũndũire witũ andũ matige kwenda gũte ũndũire ona we Nderitu nĩ ũĩ ona athuri andũ aitũ rĩu nĩ tũracokerera maũndũ mamwe marĩa mega twatete no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgethura gũcinwo rĩ ũguo ndagĩtarĩ oiga my brother kĩrũthia rĩ nĩ wega kũgĩa